na ciũria ici to nĩ njũĩ no ũikare ũguo ũmbũke njage gũgakuona rĩu kuma rũcio no wega ndigĩrĩre nĩ ndacithondeka ciothe especially harĩa ha biacara na nĩ twamba twetĩkia atĩ God is a miracle worker. Yes, God is a miracle working God. Unaweza miss kukua AP, ukue fundi wa kunyoa mbuzi, kushona nguo, kufanya nini, Ngai no arathi agĩkũelevataga. Agĩkwambatagĩria. When God's time. When the time is right. When the time is right. I, the Lord, will make it happen. Twĩ harĩa handa mani akinyia mũcara mwega na rĩu twĩ 2016. Rĩu nĩwe wĩhokeirwo nduka ũraingĩra kuma thaa 1 cia rũcinĩ nginya thaa 8 thaa 2 cia ũtukũ wĩhokeirwo maũndũ mothe. Wĩra no ũracaba? Wĩra no ndĩrahũra. Hĩndĩ ĩyo. Yeah. Na wahũra no ũrathoma kaũndũ. Ũratwĩra o harĩa ũrathi nĩ ũrahũra ũrathoma ũkĩthomaga kaũndũ. Ndathi ngĩthomaga. Yes. Tondũ rĩu haha ngĩendia rĩ no ndĩraran ũrĩa ekaga na ũrĩa arutaga wĩra. Yes. So tondũ nani rĩ nĩnderiragĩria mũno kũiga wĩra ũcio. Yeah. O nĩ ũrerirĩria ũkona mũndũ ũyũ nĩ arathondeka kĩndũ. Nĩ ũrutaga wĩra nĩ ũkandimaya ũndũ ũcio. Wow. Rĩu ngĩandimaya ũguo ndekaga. Yes. Ngĩandimaya wĩra ũcio ngiuga na ndingĩenda rĩu harĩ ona ndikwenda ona borithi icio. Yes. Nĩ watigana nacio. Ndatigana nacio. Nĩ ũraigua to kwenda gũcoka cukuru ona gũtirĩ mathaa. Ona gũtirĩ mathaa maũndũ ũngĩona. Ngĩconcentrate na wĩra. Yes. Ngĩrirĩria mũno gwĩka ũndũ ũcio. So ndaurutaga na passion tondũ ndendaga ũkaiga wĩra ta ũcio. Na nderaga Ngai akahe wĩra ta ũcio. Wow. Wow. Rĩu nĩ 2016. 2016 ĩgĩũka gũthira rĩ ngĩciria rĩu it's time for me ngorwo ngĩiga wĩra. Risk. Yeah. You're a risk taker. Yeah. Ũndũ wa mbere wa ndekire ngĩamba ngĩrora tũbeca tũrĩa ndarĩ natuo. Ndakĩrora tũbeca tũnini ngĩcoka we ngĩetha kamũkopo handũ. Nĩ ũgũkomba. Nĩ ngũkomba. I love that. Yeah. Nĩ ngũkomba handũ tũbeca tũnini. Then at the same time ikinya rĩa mbere rĩa ndambire ngĩoya nĩ ikinya rĩa co-inform my boss. Ngĩmũhe notice. Yes. Ndamũhe notice ya mĩeri 3. Ngĩmwĩra he ũndũ ndĩrenda gũthiĩ gwĩka na ndakĩrĩ na thĩna akĩnjĩra thengiũ mũno nĩ kũmũhe notice ĩyo na akĩnjĩra ngĩmwĩra rĩu ndĩrenda 3 months na kũngĩkinya hĩndĩ ĩyo yakwa ya gũthiĩ akorwo atamenyete wĩra ngũmũtrain nginya amenye. Wow. Haha no nyende kwarĩria mũndũ wandĩkĩtwo na mũruti wa wĩra na ona kwa tondũ rĩ ndĩmekaga meetings nĩtwĩkaga meetings nao ndĩmaragĩria ona gũkũ tũrĩ ta kameme ona ithuĩ twandĩkĩtwo wĩra ngamera atĩrĩrĩ gũtiga wĩra ti icio. Yes. Gũthi gwetha mĩaramanio ti icio. Nĩkuo kwega makĩria. No kĩũria nĩ rĩrĩ watiga wĩra na njĩra ĩrĩkũ? Gũtirĩ kĩndũ kĩũruta gũtiga njĩra wĩra na njĩra ĩrĩa tabatie. Njĩra ĩrĩa tabatie nĩ kũhe notice mũndũ ũcio ũkwandĩkĩte tondũ the moment uga gũkũ kameme ndũkaroka rũciũ wa expect andũ acio mageka atĩa wĩkĩre iratũ cia mũndũ ũcio ũyũ ko nĩwe CEO rĩ ũngĩka atĩa. So kũhe mũndũ notice rĩ nĩ gũkũhegithagia nginya kĩrathimo tondũ mũndũ ũcio rĩ ngorona andũ aingĩ mũno matigaga wĩra na makahe nginya notice icio. Mahe notice rĩ ndĩmaheaga time ĩyo marabatara ngakorwo ahe time ya gwetha mũndũ ũngĩ wa kũmũreplace ũguo areka na mũndũ ũcio agĩthiĩ na kĩrathimo nĩ atheremaga. Oho tũrĩ na angĩ matigaga wĩra na matharau na tondũ nĩ gĩkoretwo na a very big team of staffs wakora he mũndũ nginya watiga wĩra na matharau na let me tell you one thing you cannot go far. Ndũgĩtiga wona ha mũndũ you expect to see good you cannot. Aca no ũkorirwo na Ngai mũingĩ mũno. No ũkorirwo nake our God kwĩragwo Ngai witũ nĩ wa ma na kĩhoto. Wa haki. Nĩ wa haki. Ndũgĩtiga wĩra kwenda na matharau and you expect to see good. Yes. With the time onokorwo ti immediate with the time no nginya wone ũru. Rĩu we nĩ waheana notice gũkũ? Ngĩheana notice so that was very necessary for me. Akĩnjĩtĩkĩria nĩandeheire sister yake na no mũrata wakwa nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ tũkwarĩtie nake rũcinĩ wĩtagwo Harima. Ngĩmũbundithia wĩra ndamũbundithia wĩra mĩeri 3 ngĩona hena tũmaũndũ atigĩtie ngĩongerera mweri ũngĩ ũmwe. We nĩ ũrona ona ndũrenda kũhenia gĩtonga gĩkĩ gĩaku ndanyitĩte. Ngĩmwĩra hana na hana rĩ bado ndarĩ aramenya tondũ ikorwo ndoĩ tofauti ya gĩcio gĩa iPhone 4G na 5G rĩ mũndũ ũcio ndoĩ wĩra. Angĩkorwo mũndũ nĩ arona atĩ ndabatie kwĩra customer iPhone 5G ya white gũtirĩ rĩ na ndenandĩka order-inĩ rĩ mũndũ ũcio bado ndarĩ aramenya wĩra. So ngĩmũbundithia ngĩmwĩra customer oka display. We ũrona ndaramenya na we ũrenda gũthiĩ kũhingũra wĩra waku. Exactly. Tondũ ndiendaga ndauma kũu wĩra ũcio ũkorwo affected kana ũthũke
gutire kindu kiuruta kiuma wira handu no we mission yaku ri ukwendaga ucio watiga ri aharagane athire one uru nyume kameme ati riu gutiga korwo gugithii na wira ni kwagagire. I love that. No nginya urisha muro giboko tondu uguo tiguo guthiaga gutiga handu na kirathimo gutire kindu kiuruta kirigithia murango kiuma riu uyu ni wona daranyita ngimufurithia nginya kinyita so ngiuka kuma ni anyitaga wira na rikorwo nginya iritu aria mandikagwo domestic managers ni makunyita uguo na mundu wothe ukiguaga tondu andu acio mathiathi guku maticokaga ni mehetagia muno mama ni aramenya wina mwana ni uraroka kameme kana kuria kungi urokaga makahoria thimu anyway okay ucio ni anyita wira ri niguo ndaumire ndauma ngiamba ngihuruka hanini o ngiethaga gatuka ngiona gatuka hau River Road kari kanini gatari na goodwill to ndiari afford town duka nyingi ni cikona goodwill okay so I couldn't afford duka ina goodwill so ndethire gatuka ke handu thiini ndetha gatuka ke handu thiini ri thuku ciraikara mucii ngietha gatuka ri customer ni marandumira order customer marandumira order wira witu ni tutumaga muno mirigo na kuuja tutirirayaga na customer akuhetuka acio a one off aca muno ni customer aya akiri agutumira mirigo so haha ndauma ri no ndiratumira order thimu-ini yakwa na hau nyende kwariria mundu wandikanite ati the moment wandikanite ri reke thimu ya muruti aikorora deal na customers na staffs na products even the services reke thimu ya muruti wa wira ri personal thimu yake personal ri ndigakorwo ni irahuthika wira-ini gwaku hau we nawe ni watwika uru iri tondu ru ni ngikiuma guku no ngukura nawe nginya we wira ni ngogucirie wa kameme wira wanyu ni different no wira uyu witu wa sales ni urabatara korwo wi mundu mugi gukura na customer tondu kura na customer ciothe ni ta saruni mundu wa njuire kura na customer akora ni ndahingura hana exactly wow riu uria twikaga ri taru ni gwakwa thimu ciothe cia wira-ini icio ni thimu ciakwa na ni namba ciakwa cia thimu icio ni cia wira-ini mundu wa sales ndabati ukorwo na thimu yake personal display hapana it is very strict thimu ya wira ni ya wira na customer agituma thimu ya mundu personal order yo ndungimiruta ni umiforward thimu-ini ya wira na wira customer hane oritumaga order akorwo ti uguo ri ukiumia kahingure nduka yaku no guo utumagira order hau but it is very strict thimu ya wira ni ya wira riu we no Ngai no agiguteithia Ngai ni andeithirie bosi ucio ndacanukite hindi yo na kwa gucanuka gwake no kwa kindeithirie ndaumire na othe ndaumire na othe tondu ndakiuma ri customer ya gundumira order no ndirona kuria twayaga indo ri riria twaga indo ri twacocaga ku within we suppliers ayage aria mereire same product mugatwira meri area-ini exactly so ndauma ri no marandumira order ngeka ithabu ni njura twendagie bei cia off head kona ithabu rioka ngiri 100 era customer ni ngiri 100 kamera tumathi mbeca thimu-ini yakwa raici ndi off kidogo ugathii ukamwera murigo akandumira ukadeliver andumira ngamwera murigo ngadeliver kuria ndoya ri ithabu rioka ri ndigukiona ri arioka naite ikumi rerekererio rukweri kwa ikumi so uguo niguo mugikuyombetwo kumenya biashara na niho ndokire ngietha gatuka kujituma ngiaka ngihigura gatuka gakwa ka mbere haria River Road that time ndahigura ri niguo ndirio wika ni 20k ni 2017 ari 2017 niguo my brother nake uyu munini gwitwo Boni arauma arike form 4 akirikia form 4 nake akire na miaki ya guka Nairobi na tondu aya angi makire Nairobi no riu matiakire na position ya kumwita tondu matikumwita kwene kuria andikitwo so ndamwitire muthenya ucio ngimutumira fare agioka Nairobi okari ndakina gwa guikara ndegukiamba guikara gwakwa ngimuhost hindi yo riu haha ri ndinakwira ni twamukire riu mundu ikaraga gwake ni mutiganire ni tutiganire ahikire uyu ungi mumahatha ni omokire we nawe ni omokire no akiona mbeca iria urakiinukia exactly so twahigura wira ri duka yaku ngimwita niwe twateithanagia nake ngakimuriha kamushara kanini tondu wira ndwakiri munene uguo nake my sister ri auma wira ri agoka agatuteithiriria so ngihigura wira ndakona onda nyingi muno from the first day Ngai ni aheire favor riu ni wahigura duka yaku ngihigura duka yakwa ya mbere ukometa atia duka no ndetha ritwa ngiaga ngiona ndimite ritwa riakwa ngimita Dama wa mobile spares ukometa Dama mobile spares ngimita Dama mobile spares ngimeregister utara uria mundu aregistaga na ngikiheo certificate ngiruta wira nayo ndaje kuruta wira nayo ri nginya mehire favor ngikorwo ni ndirendia muno tondu ndatumagira order nyingi muno ni customer
kĩrĩa gĩatũmire maintain customer acio rĩ nĩ watho ũkoragwo wĩra-inĩ gwakwa na andũ arĩa mendagia mathiraga na product nĩ mabatiĩ kũmenya ũguo the moment ũrendia gwaku niĩ gwakwa gũtirĩ kiugo gĩa kuga gũtirĩ kũu gũtikoragwo nginya ũmũthĩ ũyũ ũngiuga wĩra gũtirĩ menya after 2 to 3 days product yo no ũkuona so customer atũma order ndamĩkaga sure kila kĩndũ nĩona ndũtirĩ kuga atĩ ndirĩ na ya iPhone 16 kana whatever rĩu customer atũmaga order akandĩka ndenda iPhone 5G 10 cia white 10 cia black 3G 5 ici nĩ spares nĩ spare cia thimũ ndenda mahiga ma 5C kana rĩmwe 4C kana rĩmwe indo nĩguo twendagia tũ mahiga tũu twa ma 5C na 4C ũtarĩ ũkauga wĩnacio right gũtirĩ kuga atĩ ndũrĩ nĩ indo ici ciothe ũga source from ya suppliers arĩa marendia kĩrĩa wendagia ũgatũmĩra customer mũrigo so customer onaga everything kuma tene nduka ciakwa customer no nginya ndĩmwethere kĩrĩa gĩothe arona unless nĩ kwaga otherwise lazima hakuna kitu gũtirĩ kĩndũ wagaga nduka nĩ ya ruruma na wamĩta Dama Mobile Spares haha ya ruruma rĩ customer nĩ maroka mũno customer nĩ manjethaga mũno makanjũria ũrathamĩire kũ noguo ũrarĩ na service njega so service iria njega wega ũrĩa wothe ndarutaga wega kũrĩa rĩ nĩ wabuatire tondũ customer nĩ mendaga service ciakwa mũno mabundi a thimũ na andũ arĩa mekũraihu kawangware na kũrĩa kũngĩ magĩkinya taũni manjĩraga twĩre harĩa ũrĩ magoka makamenya harĩa ndĩ moka mamenya harĩa ndĩ nĩ maihũraga nduka-inĩ mũno haha moka rĩ ndiakorwo na stock ya kũigana ndarĩ na kamũrigo kanini mũno na tondũ ndirĩ na stock rĩ kĩrĩa twekaga rĩ he wĩra tũrutaga kũrĩa River Road na nĩguo mabroka tũgĩkaga kũrĩa customer moka agwĩra ndĩrenda kĩna na kĩna na kĩna we no kwandĩka ũrandĩka order ũkamwĩra totoni ĩno ũkĩmwĩra totoni ĩno rĩ we nĩ ũramenya kĩrĩa gũtarĩ wamenya kĩrĩa gũtarĩ rĩ ũkandĩka warĩ na delivery nĩ wamenyaga supplier fulani na kĩna na ndarĩ na kĩna supplier fulani na kĩna na ndarĩ na kĩna ici nĩ hakiri so ndoyaga delivery ngamwandĩkĩra haha thĩ store akorwo ndagũthiaga kũgĩra kĩndũ kĩu kwa Rashid store Rashid customer ngamwĩra customer reke twĩkaga ithabu kamwĩra mũrigo indo ciũke kuma store ndutaga iria ndĩ nacio nduka-inĩ no ũrandĩka store Rashid store Stacy exactly master ndandĩka store Stacy rĩ ũyũ nĩ aramenya store Stacy nĩ kwao so akagĩra indo thito akehĩka ehĩka rĩ nani ngatiga ũngĩruta ici customer akarĩha indo ciaku cioka 9,000 customer akarĩha customer arĩha ngiuga nĩ kũrĩkia kũruta ici indo ciothe ci hau indo ciothe ci hau gũtirĩ kwendia gũtirĩ lazima apate kila kitu I love that nĩ wanyita na nginya ũmũthĩ ũyũ nĩguo tũsurvivaga taũni tũtiendagia gũtirĩ unless nĩ kwaga otherwise so kĩrĩa kĩatũmire ngĩkorwo ngĩ-maintain rĩ nĩ kwaga kwendia gũtirĩ thĩinĩ wa nduka lazima kila kitu ningepata so nĩ ndakorirwo ngĩendia mũno na haha rĩu ndĩrendia rĩ nĩho ndĩrendia ndendia ũmũthĩ rĩ mũndũ ũyũ ũranyenderia indo rĩ nĩ aheaga na thirĩ after thikũ 2 ngarĩha so after thikũ 2 rĩ ngamũtwarĩra mbia ndamwenderia rĩngĩ after thikũ 2 rĩ nani rĩ nĩ ndĩramenya supplier kũrĩa rĩ ngĩtia kamũrigo kanini gwĩ supplier so nĩ ndĩretia kamũrigo kanini gwĩ supplier na nĩ ndĩramũrĩha so ngĩhota kũbalance maũndũ mau mothe na nduka nĩguo yanjĩrĩirie gũkũra exactly rĩu nduka nĩ yanjia gũkũra na nĩ yakũra Dama Mobile Spares ũkwanjia kũhingũra branches atĩa nĩ ũgĩire family haha rĩ ndiĩ ndĩragĩa family bado no ndĩrendia nduka yanjia gũkũra rĩ niho rĩu ndaugire nĩ kenyanjia kuongerera branch that first year ndongereire ka branch kamwe ndongerera ka branch kamwe rĩ ngũgeta Dama o hau River Road bado gakorwo gakĩendia ndaikaikara rĩ ngĩonana nĩ ndĩrendia we ngĩamba ngĩgũra he ngari ndendete mũno yetagwo Toyota Wish ngĩguthwo kwa Mombatha aningĩ ndũngĩgĩthiĩ magũrũ branch wĩna 2 ũgĩkorwo na branch 2 ũcoke ũthiĩ magũrũ so ndaguthũkire Mombatha niĩ ngĩgũra Toyota Wish nĩ ũthire driving ũndũ bana ngĩthiĩ kũgĩra nginya ngari ĩyo rĩ ona ndiothiĩte driving ndiathiĩte driving rĩu mũndũ wathiĩte driving no nĩ ndamũtwarĩte rĩ nĩ my brother ndamũtwarĩte driving so nĩwe watũkuaga ta ngari yarĩ yake no rĩakĩrĩ yake mwĩthunĩte harĩa atĩ angĩmũtigĩra ngari ĩyo kambĩ tũtigũĩ kũndũ tũngĩthiĩ rĩu ngĩanjia gũthiĩ driving ĩyo ndathiĩ driving ngĩmenya gũtwara ngari that year rĩ ndahingũra ka branch nĩguo ndagũra ngari ĩyo yakwa ya mbere kũu nĩ kũmaanisha nĩ ndĩrendia ndũngĩkĩgũra ngari ũtekwendia na haha ndagũra gakari rĩ nĩ ndĩraikara na haha handũ hegwĩtwo nĩ thamĩire handũ hegega na ha TRM kanyũmba kegega na rĩu hau nĩ ndĩrakĩhota rĩu kũgũra tũindo twegega na gũkĩinũka ũcereirwo na maũndũ matiganĩte no ndĩrathiĩ we tũkorwo tũkĩendia mũno reke ngwĩre na oho rĩ haha ndagũra Toyota Wish rĩ nĩguo rĩu ndayebũrithia atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo gwitũ rĩ gwitũ hĩndĩ kwarĩ kanyũmba ka matherebu ũguo
na riko rĩa ndoro ngĩũria atĩrĩrĩ ta mũndũ rĩu ũrathiĩ na ngari ngĩthiĩ na ngari ngabagi rĩu kũndũ kwa ndoro ngĩona nĩ mbica njũru mũno wow so ngĩamba ngĩakĩra mũciari wow mwaka ũcio wabuatire ũndũ wa mbere ngĩamba ngĩakĩra mũciari kamũciĩ kega wow because nĩ ũru mũno gĩthiĩ gũpaki rĩu ngari kũndũ gũtarĩ kwene atĩ tondũ kwanyu nĩ gũborwo aca nĩ ũbatiĩ ũgathondeka kwanyu ũgakĩhitha njaga ya kwanyu wow ngĩmakĩra kamũciĩ kega kaihiga na rĩu no ndĩrathiĩ na mbere no ndĩrendia we no ũrendia ndaikaikara rĩ ngĩhingũra rĩu branch ya Ruiru branch ici ndahingũra rĩ ciothe ciĩ under Mobile Spares tondũ ikĩrĩ nduka ciakwa capital nĩ niĩ nĩ ngũgũra nduka nĩ niĩ ngũgũra goodwill nĩ niĩ ngwaka tondũ rĩu aya makiuma gĩcagi megũgĩaka nakĩ so ũyũ nda place gũkũ rĩ ndina place kũu nyambe kategori karĩ hau ndina mũiga kũu tondũ nduka nĩ yake no gwako neana nduka ndamũnengera hau ekũrio kidogo and my management na my stock na my everything nduka ĩgĩthiĩ ĩgĩkũraga ikora endelea gwaka branch hau noho rĩu ndagĩũkĩire rĩu ngĩhika ũkũhika o tirifu-inĩ ĩno o tirifu ĩyo mũndũ arĩa gũkũ tũrendia indo toguo rĩu Exactly. nĩ twanjĩrĩria rũgano rwa kũhika nĩ tumire wĩra Twahingũra branch. nĩ tũhingũrire na nĩ tumire kwarĩa angĩ rĩu nĩ twaingĩra Rĩu tũhingie wathani. baba tuoyanĩra o gũkũ nduka-inĩ twanĩra gũkũ nduka-inĩ tũkĩendagia maspare no guo twagĩthiĩ Dubai ũguo tũgagĩthiĩ na nĩ wanjiri kũgĩra indo nja ndigĩcanũkire haiya nĩ ũrathiĩ rĩu gũcicoci nja no ndathiĩ I love that mwacemania na ithe wa andũ ndagĩcemania na ithe wa andũ ngĩhika ona rĩu ndikũheana mũno tondũ no ndakĩhikũkire tũthi kahora ndama no wega ũtũmĩrĩrie rũgano rũrũ nĩ rwitũ Ndĩrandaingĩ mũno me kĩhiko-inĩ tũmĩrĩrie gĩtũmi kĩrĩa itakwera rũgano rũu mũno rĩ nĩ tondũ ndĩraigua ndethũkia ũguo rĩ no ta njire okuo rĩngĩ nĩ ta ndĩrĩ okuo rĩngĩ no ndĩkora rũkĩremerera tondũ no kũrĩ rũngĩrwaria ningĩ wĩra ũcoka kũu rũgano rũu no wega tũrũnyite twĩ ta media kũrũria TV na tũmeme tũrĩa tũngĩ rũkobagia tũrũgano tuona cia gũkĩrenga rĩu mwetera haha mone cia kũrenga mũtingĩona nakĩ tondũ nĩ kũhika he handũ twĩ haha kũhikũka na gũcoka kuo na nĩ ta gũcoka kuo rĩu ũnyitithanie rũgano rũu ruothe nĩahika nĩahikũka na rĩu nĩtacokete kuo mathĩna maya rĩu nĩ mathiru rĩu nĩ kuo mathĩna maya nĩ ta mathiru thutha ũyũ no rĩu nĩ ũkũgĩa twana nĩ kũgĩa kairĩtu gakwa ka mbere getagwo Irimũ 6 years ngĩhikũka toguo rĩu ngĩkuĩte nda ya kerĩ wĩna nda wauma wĩna nda nĩwona rĩu nĩ gũcoka kuo wĩna mwana wa mĩaka igana Irimũ arĩa ena 6 no ũyũ ũngĩ ena mĩaka athiĩte 3 ĩthiĩte ndũnahurũkangĩrĩra nja tũgĩcoke kuo rĩu tũgĩthiĩ na mbere ngĩtĩkĩra kũhurũka mũno ningĩ nĩ heho na gũkũra ningĩ reke ngwĩre toguo rĩu reke ngwĩre so 6 and 2.5 let's say there nduka no irakũra no ũraruta wĩra no ũrahingũra branches na no waciara kana ũramanage atĩa tondũ rĩu hau actually ona tũrĩ oho na no harĩ ũkare reke twĩkĩre pending kuma na nda ta gũcoka twĩna mwana wa mĩaka ĩha nĩ tũrĩ kuo ti ndama twĩtĩkĩrie tondũ nĩ ũra inspire ciana nyingĩ mũno ona ici ciĩ mathukuru ona Stacy ũrĩa arakena ona Butere Gau ciĩ live ona mweciwa witũ wa Njiko wa Mũhĩa hau nĩ ũratũ inspire reke twambe tũthiĩ rĩu nduka no irathiĩ na mbere wĩna mwana mũnini wĩna nda rĩu haha nĩ break up no irathiĩ na mbere how do you manage wĩra ũyũ na branches nĩ ikũrire nĩ ngũmanage tondũ wa rĩrĩ mũtumia ũmbĩtwo abatiĩ gwĩka atĩa kũnyitanĩria maũndũ mothe multitasking maũndũ mothe na mahote tondũ ndagĩkoragwo na ũndũ ũngĩ ndũrĩ na choice nĩ ndamanajaga tondũ nĩ ndĩrabatara ngoro kũndũ guothe na ndĩrabatara manage wĩra na wĩna andũ ũranyitĩrĩra a family haha nĩguo my brother athomagĩra kũrĩa arĩ university kũrĩa Kakamega no nĩ ndĩramũsupport na njĩra ĩrĩa nene mũno tondũ rĩu aya angĩ matikĩrĩ na mawĩra haha nĩguo ndoka o ngĩrutaga wĩra ũyũ rĩ
wira no watherema muno Yes. ni ndagucia sister yakwa uria mukuru tondu nake riu ndakiri wira handu hega Mm. ngimwamba ngimugira wira Mm. haha 44 Mm. akiharia Mm. ngiaka gukua ngoro Mm. ngimwita tauni akorwo Wow. manager Mm. akimanage wira Mm. na ngimunyitira na njira Mundu wothe ndarĩ guoko kwa biashara. Mm. ti mundu wothe ukorwo na guoko kwa biashara Mm. agikwa tauni Mm. agikorwo riu akiruta wira Yes. haha nake uyu ungi nake warikia thukuru ri Mm. ne uyu warikia university ri Yes. mwena wa Kakamega ri Mm. ni ndamuhega stoko Yes. tondu athomagira warimu Yes. athomera warimu ri Akiona ndaraithĩria. akihituka we Aha. no ahituka ri Mhm. ni ndimacamithirie wira uyu Eh. tondu ndamuheaga tuindo Mm. agathi kwendia rio kuu thukuru Mm. so akigua wira ucio wi mwega Akĩingĩra nake biashara-inĩ. akigera nake I love. biashara-ini Mm. na finally akorwo mwendia wa spare Wow. nake sister yakwa ri Mm. uyu nake tukiri mahatha nake ri Mm. ni aroka ngamubundithia wira Mm. oka ndamubundithia wira ri na agikorwo interested muno Yes. na tondu andikitwo wira wa mukawa ri Mm. hindi ni umire reception niu akiandikwo mukawa Mm. na tondu ndaiga mukawa ri Yes. akiiga Onake nduka. ngimutaithĩrĩria mwena ucio Mm. akihingura Na wira ici ciaku no irathiĩ. ciakwa no irathiĩ na mbere No ũrongithia. no ndĩrongithia Renda ũrekie kamero. so ũgĩkora atĩrĩrĩ Mm. at the end of the day Yes. You have to push. arĩa tũciaranirwo nao rĩ Mm. mekora me wĩra-inĩ ũcio wakwa Yes. Othe. na kothi-inĩ yakwa Wow. na No kĩmaruta. ngĩmaruta Rĩu rĩ, nĩ wahingũra biacara na nĩ yatherema, nĩ wagĩa na branches, ona tũthiĩte kũrugũria rũhonge rũngĩ kũrĩa Naikuru, Yeah. na no diversify, no ĩrahingũka. Biacara igũaga atĩa? Wanekora ta ũrenda kũinaina ũhiane ta ũkũgwa. ndanekora ndirenda kuinaina tondu wa mbere biacara ri ukihingura biacara ri Yes. ni ubati consider maundu maingi muno. First of all ukihingura biacara waba ukagia kindu twitaga business idea. Yes. Ukenda kumenya atiriri ndenda kuhingura spare cia thimu, wira wa spare cia thimu, wira wa spare cia ngari kana wira wa kwendia TV kana wira wa kwendia migunda. Yes. Warikia kugia idea yo ri ni wethaga mundu uria arendia kindu kiria gi field-ini urenda akorwo weciria kuhingura uhoro wa spare cia ngari ri uthia ugetha mundu wendagia spare cia ngari ukamuria maundu meri matatu. First ukamba ukaran uguo ekaga agakwira the repercussions cia wira ucio, challenges cia makoragwo nacio na maundu maria mega makoragwo kuu. Ukamba ukaran field iyo wakorwo interested in that field. Wakorwo interested in that field ri ukagenda kumenya atiriri kurana business ino ri product iri urarani ri urenda kumiendia product ina demand ihana atia because the demand of the product akorwo ti wira wa service ni wa product ye it matters a lot. No nginya we uria atiriri ndenda kuiga spare cia ngari niki niti kwendia migunda ukanda kumenya wira wa demand ya product ye ri kana sawa riu mau ni mandu maria fati go consider ria urahingura nduka wabe wecirie the area of business you want whether mundu with that field aku advice maundu meri matatu uigurage biashara ukimenya ina challenges kana ndiri undu ucio ngi ni ukenda kumenya the demand of the product urenda kwendia undu ucio ngi ni wa consider atiriri how competitive is the product. Nwanyita koguo na ningienda kuigura kameme nyambe njethe Rose Kamotho njethe wa Mucomba njethe wa Ngui wa Ngirici nigetha menye the do's and don'ts. Very good. Riu maundu mane mo ura consider nikio tuke tumenya atiriri biashara yagwa niki ha ungi consider ati ti migunda urenda kwendia product ino ri so no nginya umenye demand of the product. From there umenye atiriri thoko ino ri ni competitive ginya ha tondu the moment wakiwa ni urenda kuiga spare ri menya ni competitive ginya hari urore location of the business. The moment oka CBD ri oka go compete na Dama no the moment wathie Thika ri Dama ndari kuu so competition ya spare okorwo ni cio uraiga Thika ndigukorwo iguru ta competition ya wira CBD tondu riu CBD ri ura compete na Dama so no nginya umenya atiriri wira waku ri location ya business ni kumata ginya na competitor uri urakora thiini wa thoko nigetha one biashara whether is slow or it's running. Exactly. So wabe umenye location ya biashara na nikio koraga atiriri taru ungihingura wira witu wa spare uthie wendie icicio cia ne njugaga gukaingi uthie woe icicio cia ici nene ma fold na ma iPhone uthie ukendie kuria gugwito Bungoma ni ukuyariria tondu kuria mahuthagira gaturu mass market. Exactly. Rora market yaku no ungio icicio ci ma fold uthie gwendie kuria Wajia warie mahuthagira mathimo mau manene ni ukwendia muno. At the same time I would not have thought so. Wow. So umenya atiriri product ile urendia ri urendia ku no urendia niki client. Who is your client?
is your customer? Woka CBD rĩ ũrabatara ũkorwo na indo cio tondũ CBD rĩ kũu nĩ kuo indo ciothe cirĩ. So we CBD rĩ haha naho ũrarora the capital you have, the capital of your business. We CBD gũkũ Nairobi rĩ ũrabatara ũkorwo na mbeca nyingĩ tondũ ũrabatara gũkorwo na kĩndũ gĩothe tondũ ũrenderia mũndũ wĩ Bungoma, mũndũ wĩ Kakamega, mũndũ wĩ Wajir, mũndũ wĩ Mombasa. So o ũrĩa location yaku rĩ ĩraringana nginya na capital ĩrĩa wĩnayo. Another thing, ukihingũra wĩra waku rĩ rora the amount of capital required because wĩra ũrĩa mbeca iria ingĩanjĩrĩria no kũruga wĩra wa keki ticio mbeca ingĩanjĩrĩria na kwendia spare. True. Gĩcicio kĩa ĩno nĩ S25 Ultra, the current one. Gĩcicio nĩ 40,000 nĩguo. So gĩcicio kĩa 40,000 rĩ wĩna ciringi 200 rĩ ũkĩrĩ na icicio inya nduka-inĩ nĩ ũkĩrĩ icicio inya nduka-inĩ ndũngĩendia icicio inya nduka-inĩ no wĩna 200 rĩ no ũhingũre wĩra wa kwendia keki ũhingũre wĩra wa kwendia chapo ũhingũre wĩra wa gũthondeka thimũ no ndũngĩhingũra wĩra wa kwendia spare. So the amount of capital also determine ũkĩrĩa ũranjia kwendia getha ndũkahũme. So ũkarora location of your business na competitor waku or decide nĩkĩ ũrenda kwanjia na why this not this urore the demand of the product. Gĩtũmi kĩrĩa nguga urore the demand ya product yaku rĩ nĩ ũndũ mũndũ ũrendia TV tiwe mũndũ ũrendia spare cia thimũ nĩguo nĩ manyita mũndũ ũrendia TV rĩ ta rĩu we gwaku rĩ thimũ ona wĩna TV cigana na yakuĩte rĩ TV yaku kuma wagũra rĩ ũrĩ wongerere ĩngĩ no thimũ yaku ĩngĩgwa ĩkue possible wĩna option igĩrĩ ũrehe gĩcicio tũgũthondekere kana ũthi kwa John wa Phone Place ũgũre thimũ njerũ. So either way nĩ ũrabatara thimũ tondũ ndũngĩikara ũtarĩ na thimũ. So demand ya product ĩrĩa ndĩnayo rĩ is very high. At the same time ta rĩu mũndũ ũrendia chemist arendia mũno gũkĩra mũndũ ũrendia nguo. Ta rĩu nguo icio wĩkĩrĩte rĩ to nginya ũgũre na uge rũciũ nĩngekĩra ĩrĩa ndendĩkĩrĩte kĩgoti igũrũ njenjie no ũngĩrĩo nĩ mũtwe rĩ no nginya ũgũre Panadol no matter what kana ndawa yothe. So mũndũ ũrĩa arendia ndawa rĩ no matter the situation either ũkorwo wĩ mũharu kana ndũrĩ mũharu no nginya ũrĩgũra product ĩyo. Thimũ ĩyo yaku ĩngĩgwa yatũke gĩcicio uge atĩ ndũkwendie tondũ rĩu ũkũgũra kwa ndama we nĩwe wĩ mteja niĩ ti niĩ ndĩ mteja. So you need the product no matter what. So ũga consider product ĩrĩa ũrenda kwanjĩrĩria na nĩkĩo ngĩga encourage mũndũ endie spare tondũ spare rĩ ũkora ta rĩu gwakwa rĩ kwĩna thimũ nyingĩ biũ okorwo nĩ kwanyu rĩ mũkora inyuothe mwĩna thimũ no ti inyuothe mwĩna TV. Wanyita inyuothe nĩ mũrabatara kũgũra thimũ kana spare cia thimũ kana anything to do kuma gatururu nginya igũrũ mũno. Exactly. So the demand of the product it matters a lot. The location of the business matters a lot. Nĩkĩo ndauga ndũngĩthi kwendia gĩcicio kĩa iPhone na gũkũ Western no ũkĩendia mũno mwena ũrĩa wa Garissa. The competitor in the market nĩguo tauga tondũ competition ya CBD okorwo ndia spare ĩ igũrũ tondũ ra compete na ndama gũkĩra competition ĩrĩa ĩ kũrĩa. Ũngĩaga consider maũndũ mau mothe rĩ biashara yaku possibility ya kũgwa rĩ is very high. Tũrĩ hau rĩ tondũ ndĩrona twĩna ndagĩka 10 na hena